mutumia wako ni amaketie muno tondu na mutwara thibitari agithiko heo ciana na ngona uria arathĩnĩka tocoka tukainuka na kana ngona wendo muingi nyondo gakaneo gakonga owe mami mwega mama county iyo ya gwakwa mama county owe kano karia kaguthukira firifiri agakamotera runyondo mwana aciarire na ruo owe ngarigwa aramutunyukithia ongei kana kamya turugire agiria mwana niki akoya kahaka nyinge pio nginya arovera mwana agakunda kauga pui agatigana na iria akerera nyina agatuika mundu mugima korwo ni mongaga ona aruvinda ici agirio kiugu agirio kirimu ona we kono uronga ugire kiana kina mbui ohana ogu hana ni nyukwa gukuhakira firifiri ona kwendete gukuhakira firifiri ona kwendete agikoingata wana-ini tondu gikuyu kiugaga nyongi ndegimaraga nigetha ukagimara ati umuthira tiga mwana na ndangirira kiuma twana tu twakuongama eno twana twakuonga kinyo kiuma banga kwihitha ubanga muruta nyita mwana ta muthakathaki hau ukona mundu uko na nego wake tagathaki muthaki kona mundu somo koguo ona bagi ndangima na bagi tondu ni koe umaga na bagi gagakanduka ubangaga taruta bagi yakwa na nja no riria gatigana na nyondo ona ndenda kumenya wa thiko ona niyo kwiraga bye mam hede ore mamu anyo korogo gukireire kore atumia mehithaga kinya utuko ucio agathi gicagi nigetha orire kana thiko ithatu kage kuonga kamuririre inywe mwiko karire ona mayu nyondo mararaga makirira na mamu wa mundu agakoma your mother sleeping while you are crying na biblia yugaga ati otore mutumia atangetiganeria mwana uria ciarite noguo ngai atangika can you imagine mamu anyu karira na ndarie oguo noguo igoro rikiraga igoro ni rikiraga nigetha otuike mundu igoro ni rikiraga nigetha otuike kindu igoro ni rikiraga nigetha ogerio otuike strong nikayo farauga atiriri arikia kugeria kaumira mwana uria hana ki hana dhahabu irageria na mwaki atunyetwa aciana ciake atunyetwa ng'ombe agatunywa ndwera inyuothe ni mwirugano wa Ayubu no agocire Ngai. He praised God, he worshipped God. I'm asking you at the priesthood na ari othe muratuigua wahunduka niki ni undu wa kuimwo muthenya omwe kiri oramenyeretio tondu menyerete kuhoya ugacokerio so Ngai angikira muthenya omwe ni moru no igoro riakira be patient. I don't have time to tell you this but no nyende tu taike mwana ihenya na korone ngoka kurikeria Sunday tothi na First Samuel chapter number 8 no not 8 28 tengera muno Ngai ni aretha I'm still on my time Ngai ni ara speed gathie na ihenya verse number Samuel wa mbere 28 ne nyamu nene no tabereria verse 5 na no nyenda muthikirerie if possible uthikirerie na kinyi na kono ra thomo twarane na ithui na riri Saulu ona mbuto cia ita ya Afilisti agitigira muno agikatia agitigira muno kanitha wa Ngai maguta mare Ngai ajitirire de mutungatage marotuma mwage undu gutuma mwitigire marotuma mwage undu gutuma muhahuke thiaro wake na muthengi irogiria muhahuke Saulu ona mbuto cia ita agitigira muno akinaina ngoro yake muno igwa hatiagite andu monete maundu mekomainainia ona merimo ona hatiagite andu mathikite andu wao hatiagite andu devastated andu shocked and as we talk hatiagite andu threatened na situations hatiagite andu me in dilemma na confusion hatiagite andu mararemwo ni kumake decision ona rema tuonaga mitandao-ini hatiagite mundu wi handu urarigwo kana gucoka Kenya kana guikara bururi uri ari
kana ekweka ũhiki ũyũ wĩ mbere yake kana ũkanje, kana nĩ egwĩka interview ĩno kana amĩtĩre. Sometimes ũhoro ũcio nĩ ũkinyaga na mũndũ akaigua igũrũ nĩ rĩangirĩra na ndirĩ ũndũ ndĩrahota, no reke ngwĩre hatikagĩe ũndũ ũngĩtũma ũinaine kana ũmake mũno, tondũ Ngai nĩ akiraga na Ngai no agũkirĩre no arakuona. Na kwĩ hĩndĩ nginya atũmaga araika makũhorerie, na kwĩ hĩndĩ atangĩtũma ithaa kabura. I'm sorry. I'm in the spirit. Jesus. Mũgũnda-inĩ wa Gethsemane, Mwathani Jesu Kristo amenya atigairie mathaa ambwo, athire kamũgũnda-inĩ ta haha akĩrĩra maithori marĩa magirĩkagwo kũrĩra kũrĩa gwĩtwo kũrĩra na kĩgi. Kĩrĩro-inĩ gĩake tondũ ndahotaga kwaria nĩ gũitwo nĩ kĩeha na maithori. Harĩa tumũrĩre kanuerire ithe, baba njehereria gĩkombe gĩkĩ ndũkareke ndĩkĩnyuĩre. Nĩ amenyaga athi kũhũrwo nena mwĩrĩ wa mbere. Ngai ambĩte kamũtunya mwĩrĩ wa Ngai akamũhe mwĩrĩ wa mũndũ, na nĩ oĩ kũhũrwo nĩkĩ. Nĩ amenyaga ndathi kũhũrwo, na nĩ arona mathigari iria iroka andũ acio matũire marĩaga marĩ mĩarũme, na nĩ amenya ndathi kũhũrwo. Haha hena andũ aigana maramenya kĩũndũ kĩrĩa gĩkirie kũngora. Haha no Ngai. Akorwo wĩ hau reke ngũhe ũhoro ya kũmaka. Ona kana COVID-19, kana COVID-34, kana COVID-98. Hold on hope. Kĩmũra baba njehereria gĩkombe gĩkĩ. Ajoka akĩmwĩra no ngĩkorwo nĩguo kuona arĩ wega ndĩkĩnyuĩre rĩ. Haithuru ndagĩka ĩyo araika magĩtũmwo kama kĩmunyita ciande akĩmũmĩrĩria. Mau no massage tu. Come kapasi. Araika magĩũka we wana rwa ngudi, na nĩ andũ a ngudi nĩmo masajagwo maumĩra ringi-inĩ akĩmasaja ũguo nĩ araika, na matiramwarĩria. Just compose. It's okay. No, nothing wrong. It's okay. It's nothing. Makĩmũtiga. Can you imagine atigwo nĩ araika akiumĩra akĩhuraga maithori ũguo rĩ. Ũyũ Judas na thigari igũrũ rĩtirĩ ũndũ rĩeka ona arĩrĩte. Rĩmwe ruo nĩ rũtindĩkaga nginya ithuĩ atungatĩri tũkarĩra, no igũrũ nĩ heaga mũndũ ka comfort kanĩ. No ithe rĩ, ũrĩa arera ũhoro wa gĩkombe rĩ, ndũikare o hau. Ithe gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki rĩ, amũrorete ũũ rĩra tu. Wetinda hau ũkĩrĩra, we nĩ ũĩ gĩtũmi kĩa ume gũkũ ũndige ũikũrũke. Nĩ ũĩ nĩ project twĩnayo, twĩna project ya gũciara kanitha. Rĩu no anjia kũrĩra. Rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩu nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka, tondũ kanitha no nginya ũcia. Reke ngwĩre gũtira makania ruo rũrĩa ũragerera, no Ngai ndegũkwarĩria nginya ũnderive kĩrĩa arenda ũtuĩke. Gĩthomo gĩakwa kĩanatũma nyingĩre River Ward, tokorwo na mandagĩtarĩ marĩa maciarithanagia, na ngakora atumia makĩhũrwo hĩ akĩragwo push. Arakanda rũbũ kamũiguĩra tha, no arerwo nĩ ndagĩtarĩ push kĩhũragwo hĩ, na ndagĩtarĩ ndarĩ na tha nake. Agekĩrwo maĩ ma ruo akania ta ng'ombe, na ndagĩtarĩ ndarĩ na tha nake. Tondũ the moment mũciarithania magatura ndũgũ na ũrĩa ũraciara nĩrĩa akamũraga. Ũngĩtuma ndũgũ wewe mũciarithania, the midwife agĩe ndũgũ na ũyũ ũgũciaraga, nĩ mũtumia ũcio kuaga kana kau kaneri. Koguo mũciarithania akoragwo rough kabisa. Ciara tindĩka push. Kwanja niĩ ngĩtukora nĩ mũciarithania niĩ kwanja nĩ haha tu push. Niĩ nĩ gũkũrĩma vilivyo. Ona mũthĩ ndiramũthaitha. I'm here with the midwife spirit. I'm in the midwife spirit. Tũrathiĩ na mbara cia corona, tũrathiĩ kũrĩkia kahana teracoka, rĩngĩ kwahota kũhingwo rĩngĩ kana kũhingwo, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, akorwo gĩkombe gĩkĩ no nginya tũnyuĩre push. Hata Kabiashara kau gaku gakiria gũkua push. Unasikia vile nakwambia?
nĩ kũrĩ muo kana kauma rĩ ndagĩtarĩ agakoya agakũharĩrĩria na agakwĩra it's a baby girl, it's a baby boy. Ngoja tiga toguo mũndũ gũkuma mũru mũno agĩkũhũraga o we nĩwe coka kũra hey mom you are a proud mother. Nginya agatheka rĩu congratulations you are not a proud mother of a boy. Ta imagine nginya nyonaga koja thibitarĩ iria ihadabu nginya mũtumia ũcio akiuma thibitarĩ aumagaririo kana nĩ nurse tiwe okuaga na ti mbarĩ cianyu nĩ nurse umaga nako nginya ngari-inĩ waingĩra gakaneanwo na hĩndĩ ũcio mbarĩ ĩrĩa agwĩkĩrĩte o nĩwe Ngai witũ ũyũ nĩwe Ngai witũ ona kana nĩ atuonetie thĩna Daudi amwĩrire ndĩ harĩu ndathima kũringana na mĩaka ĩrĩa nduthĩte ũnyonetie thĩna kanitha kamwe tangiuga amen na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrathimwo kũringana na value ya thĩna ũrĩa wonete. Hai mũndũ agĩkenaga nĩ kamanjika Ngai agũtarĩire kilomita iria wanathiĩ magũrũ agakũhe gĩkari we gĩkari ũhunjĩtie wĩ magũrũ mĩaka mĩingĩ pastor Ngai acokaga gũthondeka andũ kĩmũkĩra nĩ mũhunjia wa nakũ tũmũtigaga hau nja ndamũhe history ya kanitha ũyũ kĩanjia yakĩhunjia ũhoro wa Ngai mũnene no tũraroraga hau tũmũhe lift magĩthinĩkania ake Ngai no andorete ũguo ngĩthi na reri ũguo agĩũka akĩhe Prado Jero KAU 007G andũ acio nĩmakoretwo mauma kanitha tũgĩcemania handũ harĩ na issue yatũmĩte andũ macemanie tũgĩteithia mũndũ tũgĩthiĩ na Waiganjo na ndereba etagwo Edu twathi twacuka tũkiuma tũkĩingĩra tũgĩtiga ngari kĩruruma nĩo mokire gwĩtana excuse me mumeacha gari kĩguruma matiramenya nginya nĩ ile tarubo taima nĩyo ĩhoragia na ningĩ mera it's nothing it's okay it's nothing it will be okay tia kũmakanĩrwo na thinĩkanio nĩ andũ Ngai arĩ gũthondeka o mĩca ĩiganaine na gũthirĩkio kũu wanarumithanio nginya na njuĩrĩ icio nĩ njuĩrĩ cia nako kona cihana ndutu ona mũndũ mariga-inĩ kĩonaga mũtwe wake to ngiumbũthũka mũnyama ũrũgĩre mũndũ ndũkamake o we nowe ũkagerera harĩa marĩ na macuĩrĩ marĩa ngwĩraga macuĩrĩ marĩa ngwĩra yes mweni njuĩrĩ teno na ndũkarekage thiĩ mwena yothe aca mwena yothe mweni you will not enjoy the glory of that hair mũndũ nĩ agũithagia tũmwe haha tũmwe tũkagwĩra hau ũguo tarũgama stand up mweni nawe nĩkĩ kũngũithia yes tarora ũguo tũmwe tũkagwa hau ũguo hau mwena ritho rĩmwe nĩrĩo rĩhumbĩragwo nĩgetha waikara ngogeka atĩa yes no rekogwo rĩrĩa thũ ciaku ebu fanya tena gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia atumia-inĩ ta gwĩthithimũkwo kũu I really feel it good atĩ njuĩrĩ na mũndũ ekaga atumĩtio no nginya wĩke kĩũndũ nginya hĩndĩ ĩyo gĩkogwo rĩrĩa arĩa manakũkĩnjeri meho no rĩrĩa matarĩ ho cokia thutha wamona ũkainama nĩgetha yũke etiro gĩkogwo arĩa manauga nĩ ndutu arĩa manamĩta kĩ ndutu no nyita wa irimũ tũgũcokia thutha yothe aca no rĩu wĩ sawa to hatikĩrĩ mũndũ wĩna thĩna nake gũkũ no wamakora rehe mbere mĩrũgĩ hatirĩ na mahĩtia kũnyitanĩria thimũ ciaku ciothe na cabi na ndũkanyitana guoko kũmwe mũtinyongerere thimũ ndũkanyitana moko merĩ mũndũ anyitanagĩria guoko kũmwe ũguo rĩu kũrĩ arũme matoĩ gwĩtĩĩa cinyitagwo ũguo kamera nĩ mwahorera I'm sorry ndacererwo hanini no finally I'm here ndũgatie atĩ wĩkĩtie thimũ mĩhuko na cabi mĩhuko rĩrĩa meho no rĩrĩa matarĩ ho tiga kwĩnogia mũno relax mangĩkũria nĩ atĩa gwathire ũkamera atĩrĩrĩ ndarĩ Gethsemane
nä kå rä ra ndarä he gä kombe ndanyuagä kä aruo no kä rä a ndarä njiarä rä nä gä aciarirwo arä kia kå ngeria rä andutire hana thahabu tanyihä ta hapa sasa å kä o rä ngä må thuri å cio anyitwo nä thigari rä akä nyitwo akä ambatwo nake tå thiä tu brother agä thi agä konyorwo thanju mä rongo igana ahå rirwo iboko 30 na 39 nigetha tå honage the Bible calls them 40 minus 1 ahå 40 minus 1 ahohereirwo handå kä må gogo-inä nguo ciake må gongo igä tarå ka igå rå rä tiaririe igå rå rä tiakä rä atä akä nyitwo agä ikä rwo må tharaba igå rå må cumarä haha magå rå makä harå kanio akä hå rwo må cumarä igå rå rä tiaririe agä kinya handå we akä rigwo kweri baba tå tå ire nake no anjä ke å etereire akiuga Eloi Eloi lama sabakithani ate oi baba in another version ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ tanyita kiugo wandiganĩria hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa amwetha mbere ecokera amwetha mwena wa ũmotho amwetha kũ amwaga aigua I am left I am rejected kwĩna araika igũrũ no matũmwo manjuhũre ena ngwa ena marume ena heni jeshi yake angĩgambia rũheni rũmwe tu na ngwa andũ aya nĩ mora tiga ũguo angĩrekereria mbura iki andũ aya nĩ mainũka mbura andũ aya nĩ matigana nani akĩrigwo atĩrĩrĩ baba akirĩte na indo icio ciothe nake igũrũ rĩrauga atĩrĩrĩ okay we nĩ ũĩ nĩ kanitha tũraciara coke ugage Eloi hau rĩu ngũcuhũre tũthũkie wĩra igua rĩu ngũcuhũre kamwĩra atĩ Ngai arauga atĩrĩ mũriũ ndagũtũmire ũciare kani ndagũtũmire ũciare Eliudi na Petiko ndagũtũmire ũciare a mũrĩithi ndagũtũmire ũciare a Grace na Phyllis ndagũtũmire ũciare a Naomi ndagũtũmire ũciare ũthiĩ ũgaciare a Sophie ndagũtũmire ũgaciare a Davasi na Jamu ndagũtũmire ũkandehere JJ ndagũtũmire ũndehere kanitha ndagũtũmire ũkandehere a Keti ndagũtũmire ũgĩre a Mũceke ũcoke ugage ndagũtiganĩria ndangĩmwarĩria instead kenguongerere ruo ciare na rua kĩmũthuri gĩkiuma na kũu na itimũ hĩndĩ arauga Eloi kĩmũthigari gĩkĩ na itimũ tũtoigua tareta Elija gĩkĩmũhũra itimũ rĩa mbaru kwa hau nĩho mũndũ ongagĩrĩrwo maĩ maruo akĩitĩka maĩ na thakame itukanĩte kumania na hau agĩtuĩkana akĩgonio ĩyo nĩ CS Kristo ti gũkua kwĩte nĩ gũkomio CS ekirwo CS nĩ kũgonio arĩ thieta aciare kanitha warĩkia gũciarĩka thikũ ya gatatũ agĩũkĩra kuma thieta no ndumo atigirwo nacio tũmuonaga na twakinya igũrũ nĩ tũkona ndumo cia kũrĩa twaumire akiuma thieta akĩoya kana getagwo kanitha agĩtũmanĩra arutwo akiuga nĩ tũcemanie igariri acemanie nao gariri akĩmaugĩra haro kĩrĩma-inĩ kĩa Metamayũ arutwo me ngoroba ya gatatũ roho wake agĩikũrũka na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ndakinya harĩa muoyo nguraro-inĩ cia Jesũ nĩho hau nĩho agoneirio we gwetereire igũrũ rĩmũhonokie no araika moka gũtema rĩu za kanitha ũkiuma nĩguo ũyũ ũmũthĩ nĩguo ũyũ ũrageria kũhũrwo na njĩra ciothe nĩguo ũyũ ũrahorwo no ndũngĩcenjeka tondũ ti itherũ nĩ mũkuĩra na ũgaitĩrwo thakame na rĩrĩa tũgakinya nĩ tũkamuona kũngĩgatuĩka nĩ gũkagũka mbere yaku we gũcoka thĩno rĩ mũrango-inĩ nĩaraika ngona nao manjĩre ũingĩre arĩ na riri ona horeri
mundu wakireirwo ni iguru. Silent. Dio ura muraigwa kihunjio kio mothe na dio ura mureciria. I don't know, but I am understand I'm in the spirit. Tiga kuyumba. Korwo mwathanire ke ngwire ni ekire oguo. Nyama cia mundu ni huthu muno. Angiakonokire micumari-ini urio. Angiathukire hanini. No gukonoka. Arogethe ahure weru. Ndakora aikurukirire njira yo ya Gethsemane. Ambatire Kaperinaumu ucio. Mageria kuga huyo acoke kwao. Ndari na nguo na mamurutite. Ohoro uyu turaria ndungireho. No ni amenyire agikiririria ruo. Ndukiririria hanini tu. We atindo kiuga Ngai nagukiririria ndu wa kioski ya mboga. We akiriririe murio. Atindo kiuga nagukiririria ndu wa ngumbato ya ngiri 20. Ndu aronirwa milioni 10. Uri wageneire Ngai. Unegenire. Toka wira gaku kaonera-ini gakwendia macati gatirathie. Yona ngimarauga riu kaba hike na covid. Hamu irutu muranjerire hwayete heke mundu thoire muno gituire kingi yake hikie na riu bishop ni ndenda kuhika kaba covid yathira nyume. Ma tithina uria ndinaguo ni nginya rent nginya mwana nguhikio ni mundu ucio ndimuthuire biu. Covid yathira maira mako marugama ngorokete igego. Don't get there. Umiriria. Ciara kiu Ngai arenda ciare. Ciara kiu. Never ndirera ciara. Reke jarie ta midwife. Push. Uga amen. Ndo kahane muthuri utuguthomaga. Amaka pastor sahoka. Sauro ndakiriririe ta mwathani. Reke ngwire. Muthenya wa tatu riri ariukire. Undu mwega ungenagia. Arikia kwaria na aruto. We wanahunjia horo uyu muno rira twari wa injilisti. Kaundu kahuthu muno athikire maine kya mitamayo. Ta imagine aruto mamu magaririe uguo. Magaririe mwathani riu netiga gutuika mundu ringi. Kuma hau ndari mundu ringi. Kristo kuma mbere ndari mundu ringi. Na witikie ndari mundu. Maria Magdalena aguthukire amuhemberia akimura no. Riu tira turamenya ta gutinda na inyui. Ndio mundu ringi. Thoma Bible. Maria Magdalena akora berera ine Jesu ndareho akimwona ikaia the hau mwana ine wa berera akiguthuka kiuga mwathani wakwa agithuka kinya Jesu akimuka no ndira ndira kinya thamaki-ini riu tutiraka guo ringi riu ti mundu ringi riu ni Ngai tiga kumaka ni mayo ragerera makuhanitie nduri riri nduhana uri uhana. A time is coming. I say a time is coming. Konenie we kiuga amen ine na nene. Amen. Mama mwana tukihunjia mukonete twina thina ni kuririkana kuria tumite. Ni kuririkana kuria tumite. Na kuria Ngai aturoretie. Kemura ndukahagi. Ginya ndira kinya thamakini wa baba. Kirega hagi iyo. Kemura thiu kere aruto maumire. Can you imagine au magaririo ni aruto oguo muthenya wa muico. Agikinyio kirima-ini kia mitamayu. Akimaugira uhoro. Oya moko iguru, oire moko iguru. Itu reke haruruka speed. Itu reke muhumbira na reke ambata nake. Ni reke akite ogwe mutharafa-ini. Ni reke akite ogwe akihurwo. Ni ari okuo, ni reke akite ogwe Gethsemane. Otukoyo motaga mwaki kanone Petro. Itu ni reke akite ogwe. But the mission was not completed. Ndenda kuga mutigokua nginya murekia wera. Mutigwoja nginya murekia wera. Mutigothirikana nginya murekia wera. No nduke hingise. Nderire sa heri udi muthenya umwe. Kaundu ha. Kaundu kau nikathinitie muno ira. Ira mundu muna atiriri. Ndagetikire gutiga wira. Tondu rire Haruni arutire nguo. Niguo akuire. Can I tell you something? Haruni re. Ire ugwika ati ai. I'm drunk. Haruni maririirie Musa. Mena mwari wa nyina. Mena mwari wa nyina marugamitio guo. No nyende Sofia uguthuke ha tuhunjia na tuika kuhunjia nae. Ndirega gukuna mathabahuni-ini maya. O ni Miriamu. Mena Haruni haha. No Miriamu ti muhumbe nguo. Ori muhumbe nguo. Maririria Musa, Ngai agiikia mangu uguo mahana mwaki. Kumaguthana mangu. Mokire mahakanairie haha. Makihura uyu tari na nguo. Ndangihutikire.
Ngai nĩageretie kũraga Harũni no ndakĩahotire tondũ ndangĩkũraga wĩna nguo. Kĩo ndĩramaka ndona andũ mahumbĩtwo nguo haha na ya mahoya tu mũndũ agĩthaka nayo. Ndĩmwĩraga nginya rĩrĩa mwahumbwo gĩtambaya kĩa Debora ti gĩa kũnyua njohi nakĩo, ti kĩa mbate, ti gĩa kamweretho atĩ ũingĩrage nakĩo. Iwewe utajiweka kwa tambani na ũngĩkaigua nĩ kuma priesthood cokia gĩtambaya ũthiĩ amwe nyume kũgũrũkĩra na kũu nĩ ngĩo icio mũkua cia magongona. Tenda vitu za madhabahu. Ona ningĩenda gũtigĩra bishop haha ingĩtiga nguo ciakwa gũkũ. Ũrĩa ũtuĩka bishop menye kũrĩa agatwara. Ũrathiĩ na nguo cia magongona kũ? Tafasi, unacheza na maguo, unathaka na indo icio niki. Nguo ĩyo iki kĩgirio yo hutio. Rĩrĩa Ngai amenyire rĩu ndenda kũraga Harũni, augire atĩa? Ambatia Harũni kĩrĩma igũrũ. Ũmũrute nguo. Ũhumbe mũriũ. Rĩrĩa arutirwo nguo gwĩkĩrĩkia kuma mwĩrĩ, Biblia yugaga agĩstrike agĩkua. Rĩu niĩ ona ingĩtiga wĩra ũyũ ngoro ndiroka kanitha. Ona ingĩthi siasa ona ingĩthurwo president kũhunjia ndigatiga. Nĩkuo gũga sustain ũrĩa ũngĩ wothe ingĩka. Tondũ mo ingĩiga nguo thĩ. Ona ũngĩcora inuga JJ Gĩtahi be the president of Kenya in full realization of higher calling to be the president of Kenya. Urute nguo ĩyo. Nĩkĩonire nginya president wa Zambia bado no bishop. Na aratũraga hunjagia ha buruburu. Usijaribu kutoa nguo akwa wewe muhumbe ndukagerie. Don't try that at home. Or anywhere else. Or away. Thiaga America kũhunjia kokora tumia ngirodi. Aingĩrire ndege na gĩtambaya gĩake. Arĩ ona kĩo kũu. Ona ko kanitha ũcio arathoma tu PCA. No ehohaga nguo ĩyo rĩrĩa gũthaitha Ngai. Don't pray around with those things. Na ukisikia umeacha turudishie. Turudishie. Ngai akĩũraga Harũni. Ũyũ aringĩtwo na maguta ndarĩ. Ngĩra mũndũ gwĩtwo. Ina mũndũ ũcio atiga gũtiga wĩra. Kitwai nguo. Kiacha hiyo commission shida itakuwa. Hii maneno kule mbeleni itaharibika. I don't know. Okoya mĩhĩtwa haha oya Dibora baturia marugekĩrwo maũndũ. O we wĩkwago. O we wĩkwa ngomi. Na gĩtambaya gĩa kanitha kĩmbagi. Ikwaria maingĩ. But ni ũkwĩyũraga. Ni ũkwĩyũraga. Utajimaliza mwenyewe. Usinidhulumia mimi. Usinidhulumu chachi. Siseme ni sisi. Kiririria. Tiga gũtanga-tanga. Nĩ ũraigua brother? Kiririria. Vumilia tu. Kai gũkiririria rĩkĩ? Atĩrĩrĩ karĩ mathaa maigana kwambwo. Wahũthĩra mathaa maigana we hago kwamba? Kai ndahũthĩra maigana. Muoyo ũgĩthiaga na ihenya. Ndeka kũhũrĩrwo mĩcumarĩ kũhũrwo itimũ-rĩ. Ithe ndwakira. Wagonio no ngoraigua ruo. Thikũ ya gatatũ ndũrĩ muta tarĩ angĩ. Ndũĩkirĩrĩrie ndagĩka icio. Thikũ ya gatatũ kĩrĩ o bara tarĩ angĩ gũkũ. Kai kũnyitwo nĩ borithi ũnyitwo haha wĩkĩrwo bĩngũ karĩ ndagĩka cigana. Kai mũthigari na wathani igũrũ rĩaku thaa mathaa maigana. Akĩra ũtukũ ũcio kĩroka korokerie jaji ume na bodi. Mũinũkanie na thigari icio. Ũtarĩ bĩngũ. Kai mũthigari na wathani igũrũ rĩaku mathaa maigana. Very few hours. Na kokinya kwa jaji ndarĩ ũndũ ũngĩ. No kuuga ugaga ndĩramũnyitire. Ena nguo icio cia kũiywo bagi-inĩ. O ũguo tu. Jaji akũria nĩguo kauga sa. Ũkerwo bodi ya ngiri 20. Ũrute ũinũke. Tũcirage. Wauma na gũkũ njogetha wakiri. Ona tiwe ũgacira kwanja. Rĩu nĩ mũndũ ũngĩ. Kwanja nĩ mũnjaruo. Jaji etana James Getumbo Kamau. Akona mũndũ ũngĩ arũgama tiwe. Akona mũndũ ũngĩ arũgama kauga my lord, I'm the counsel for the accused. And I am ready to proceed with the matter if the prosecution allows and have the witnesses, my lord. Tiwe, ndotigire Ngai maũndũ. Arĩkĩ gũtũmanĩra gũgũtetera. Na mũthenya waku wa kuoywo nĩ no ũroka. Ona gũtirĩ gũcirago. Waihũrwo
na makimwira thayo kamera ni ngoka ndiraikara kwira no kithayo kuga ni rohoro guo vita akiuga ungeri na vita reke ngwira ungeri na vita ni rio ngimenya ungeri na vita ni rio ngiona uria hahanaga tondu kinya ni maiyurirwo ni kurira ke hakeu maki ituri kimuhumbira na hindi ogutiari hag anymore. He was not a human being anymore. God is changing your status. Ona kodo na riri ugade na riri. Ona kodo ni mwega ugade mwega. Ona kowe murwaru ugade muhonu. May God cover you with his splendor. Katwali horo afa uruhanini ofesa uruhanini pastor can I appreciate our pastor. Thank you. Oh my God, oh my God, oh my God. Sauro akeina ina ke makamuno. Na riria Sauro atwiririe uhoro he Jehova. Rĩu gathikĩrĩrie. Sauro agĩtuĩria uhoro he Jehova. Ndamucokeirie undu ona uriku. Igua. Sauro etha Ngai mbere. Amwetha thutha. Amwetha harĩa arutagira wĩra. Ĩno twĩna andũ manathi nginya na ikuru ngurunga cia mahoya. Angĩ matũire Katoroni angĩ Karuga. And they have not seen God. Niĩ ndathire mahoya rita rĩmwe gũcoka. Ngĩkora kuburi igĩrĩ. Nyina ithĩra ahingĩte. Na kwanja tondu kwari mirango ĩrĩa hingĩte yerĩ. Niĩ ndahingaga ũmwe na thĩini ngaumĩra ũrĩa ũngĩ ngahinga nja. Nyina ithĩra nginya ũyũ wĩ thĩini nĩ ekĩrĩte kuburi na guora wĩ kuburi yakwa agekĩra ĩngĩ. Na nyuma mahoya. Ngĩrũga mũgũ ngĩrigwo karĩ atĩa gũthiaga. Karĩ atĩa na nĩguo hunjia makĩhunjia nginya Pastor Hosea. Nginya Pastor Wisdom they said ati riria we uma kumwetha muno niraumira gogakora he pastor mwa makirie muno umite githomo au gakora mutumia yake ni akuire kwa ikora ni akuire na gitanda-ini na wando ni marigire kumutwara mochari nginyoke akinya hau jaikora kanitha wothe andu maririte magirikite kiro your wife is gone akiuga hoya to heaven. Akimena no, she is my wife and she is obedient. She cannot go when I'm away. Mutumia kwa nathekaga muno ndangithie rugendo itari kuo. Ekwagirirwa jeterere nigetha njire ni arathia. Otherwise gutiri kundu athiite akiingira kimukororere-ini. Akimwira where are you? Akira Ngai thikiriria. Ugaga atumia makwa mari atheki. Gutiri hindi kungihoteka kwa wakwa no athi thabari teno itari kuo. Ona kwa ina bata nake ambe oke tucire then I let her go. And the lady woke up. Yeah, mutugo muru muno kwa jogana mutugo muru muno mutumia kuigagirira thabari murumia atari kuo tabia baya hiyo. I love this man of God guy. I love this man of God. I love this man of great faith, giants of faith. Thomera ndiki horo yo ndi uria ngwika horo yo thire pastor horo ni uria maga guthira nduthoma ngire riu na arua ndamucokeirie undu ona uriku Sauro akihoya Ngai akimwira riu ici mboto ne cindigiceiria baba njira ni ngumahura ni mekuhura ni ngumahota ni mekuhota thie ndige na undu Ngai ndaririe tacokera hau na wikire uvu ati ndamucokeirie na riria Sauro atwiririe uhoro he Jehova ndamucokeirie undu ona uriku na undu wa kiroto kana undu wa urimu ona kana wa anabii. Igua Ngai ndanaria na kiroto kioneki urimu na thumimu. Urimu na thumimu ni indo ihuthika cia magongona cia mahoya ta ruthangi na indo ta icio ageria kuhuthira indo icio cia mahoya gutire kiracoki undu agethi kwa nabii gutire uraria wanakinya hau Kenya ni mundu anakirirwo ni iguru Kenya ni mundu anakirirwo nginya we mahoya-ini hoete ukaigua Ngai tarakora endelea nginya gatiga hai ndoro waingĩra rĩrĩ kuhoya ukeigua kiroko ukauga amen rucini tondu warora wona ai ona ria ndirariria ri ke ngome ene ni tirare ndoro wakira uguo kaigua ndore na hinya wa guka kanitha Kenya na mundu uraigua uguo ndore hinya wa guka kanitha ndorenda kuina ndorenda kuigua nginya ndorenda undu nyonia na guoko igareke ngurie ni ore wakira ukaigua nginya mundu gukwira Ngai akumio kuga amen ni murigo. You don't want to hear that. Nginya kaingira kwa TV ugakora ni kihunjio ukahoria ukahinya kihunjio gwa kwa no gekira wrestling kana Afro cinema continue so
nuru wakinya hau tikuga nduri muhonoku you are a true believer ne iguru rikiraga ukarora nginya nabii gutiro raria ukera mundu manjira uria Ngai arakwira horo wakwa akura ai waku ai waku rĩrĩa njarĩirie nĩ kahinda no kĩndũ 2017 ũguo no rĩu wakuca ndathire I'm sorry mũtigathekerere ndathire Uhuru Park evangelist Roimu rĩrĩa ahunjagia kĩhonanagia na ndathire my brother mũrwaru ma na ndararĩte ngĩmwĩra reke ngwĩre my brother rũciũ ũhonio waku kanja ndĩmũtũmanĩire ngume gĩcagi ũhonio waku nĩ rũciũ mũndũ ũcio wa Ngai onagio inyuĩ nĩ mũĩ ministry ya Wairimu crusade kũu Rũgongoma mũndũ arutagwo kũu o kũrĩa kĩrĩma igũrũ kũgethire somebody there he mũndũ wĩ hau mũrwaru he mũndũ wĩna mĩbira mwĩrĩ he mũndũ wĩna cuma akarewa akahona rĩu niĩ ndathire tũkĩgikinya nama nginya ngĩikara rĩu ta rũthingo rũrĩa kuma njukua-inĩ ndĩ rũthingo rũrĩa rĩu ndonaga mũinjilisti arora ũguo ngera my brother nĩwe ũrenda gwĩtwo rĩu nĩwe unaitwa sasa Ngai madamwĩtire agĩĩta nginya andũ marĩ haha cio nje ciarĩ hau kwanja andũ manjagia kũhonoka iguorio what's happening there andũ makanjia kuoya kĩonje igũrũ na mĩtĩ oragia what's happening there rĩu niĩ ndetagĩra my brother nĩ mũrwaru na ndarĩ mũinjilisti ndarĩ pastor I was a young pastor ta MC no ndarĩ mwegega ona tada asa ndarĩ mwega ona kwenda basi njuge ndarĩ ta gĩtito ũguo mutumia my brother ngamwĩra nĩwe rĩu agĩtana akĩhonania my brother was not called agĩthiĩ kũhoithia mahoya ma mũico tũgĩteng'era ndĩmũkuĩte na nĩgũtagukururia twĩna mutumia my brother ũngĩ tũgĩkinya njukua-inĩ haha tũgĩkora nĩ stairs araikũrũka bodyguard ciake ikĩhumbĩra ũguo agĩtũrora ũguo no arorire andũ aingĩ tondũ ti ithuĩ iki nĩ hateng'erete andũ aingĩ othe mekũinĩ megwĩtwo kana nĩ mekũringĩrwo ta imagine agĩikũrũka stairs ngari yarĩ haha I remember it was a red BMW ikĩhingũrwo mũrango nĩ bodyguard ngĩigua mũrango boop ngĩmenya my brother horo wake nĩwathira we mwene nĩ atuĩkire discouraged twainũka mũciĩ ũtukũ ũcio arĩ mũrwaru gũkĩra thikũ iria ingĩ ciothe na ndathi ya kũhunjia mũrang'a ngĩoya marũa ndamũkorire thaa kenda cia ũtukũ agĩkaya ngĩmũria ũrona atĩa kĩnjĩra nĩ ngũkua we ũrenda atĩa gũkua ngĩoya marũa ngĩmwandĩkĩra kũrĩ mami nĩ ndatũma my brother na kũu nĩgetha akuĩre hakuhĩ tondũ akuĩre Nairobi ndirĩ na mbia cia kũmũrehe na noguo gwagĩthire agĩthiĩ agĩkua I didn't know the dynamics ndiarĩ mũkinyu hau ndĩ ndioĩ ũrĩa Ngai arutaga we na inyuĩ mũrĩega mwĩna niĩ ndĩramũhunjĩria ũngĩgekora handũ ta hau Ngai ahonia ũyũ arũgĩrĩre ũyũ anga yako imefungwa igũrũ rĩaku nĩ ihinge rĩtirĩ na ũndũ waku igũrũ rĩtirĩ na ũndũ waku that day na Ngai rĩrĩa kenda gũkũraga Ngai rĩrĩa kenda ume thĩ wa kabura ona tũngĩhoya tũnyitanĩte no agakira nĩgetha ũthiĩ yeah ona Eliud nĩ arĩa njikia magĩrĩro-inĩ ta macio manene mũno akahũrĩra thimũ akanjĩra my bishop tell me now about my wife ndarora igũrũ nothing silent the heaven is not talking to me about her na arĩa angĩ nĩ thiangera mũndũ ũkĩra agokĩra in my ministry very many people has been healed nginya andũ a HIV have been healed ona kwĩna ũmwe gũkũ ũmũthĩ ũkĩra na testimony si uliniambia kuna mmoja ako huku she's there Ann ako huku hebu nipungie mkono tu pale huko Ann ucio haria weka mikono hivi asante in my ministry na ngĩmagoka igũrũ rĩgakira tore no ndũngĩrĩra nda nawe either gũgũsafirisha kana tuĩke injiri no rĩkire rĩgetha ũthiĩ nawe ĩto no tũgagĩkua come on tutakufa
iguru ni rikiraga na tondu Sunday ni kathira mbere na horo uyu ni ndakubundithia ringi kira kana riakira kana ringi gakira. What you should do. Odomwe moru muno hendo iguru rikirite ni undu waku gukoragwo ugwati munene muno tondu meta kwa maundu maria matikaga advantage. Opportunists. Yeah, opportunists. Marahoma opportunists. Mniho matikagira advantage of your situation. Mari on behalf ya iguru. How do mundu okaga kerwo ni anafia maheni nikina hendo iguru rikiru nirio ago maragia. Hendo iguru rikiru nirio manabii wa uongo maragia. Na eri kuhuma ndiri muteta na ndo thomera muigwe haha na riu gwika atia muinuke kamutaki umwe muthiga nyiki githomo gikiremire guthira mutindiga nyiki atia Sauro agikira ndungata ciake atiri. Sauro akira ndungata ciake atiri. Jaririai mundu wa nja wina roho wa uraguria. Riu ni anjiriria gwetha roho uraguragia. Wa kuragura iguru ni riakira era ndungata tondu Ngai ni agikira ri na gono akeri na noe mwene araguria ri tanjetherai mundu wa nja wina roho ucio thi na mbere thie hariwe gatuirie uhoro nacio ndungata ciake ikimwira atiriri he mundu wa nja wina roho uraguraga kuria Edomu Enidori Sauro agikigarura ndakamenyeke. Sauro akirohe mundu wa njora guraga akiruta nguo cia jeshi akigarura ndakamenyeke niki tondu Sauro ni akoretwo oraga arogi aothe nago na akamaingata kou koguo egarurire matikamumenye thie na mbere akihumba nguo ingi agikira nguo ingi agithie kuona andu angi eri agithie kuona njamba ingi igiri magikinya he mundu wa nja James na Eliud magithi nao magikinya he mundu wa nja ucio utuku magikinya kwa mutumia uyu utuku kwa mundu mugo utuku. You ask me niki kwago guthiagwo utuku why at night na niki gitumaga ona a Nigeria maikaraga gathaka-ini kundu wetana baba kundu weird no wetanaga we hanene baba bwana akora toa viatu na urudi kinyume nyume niki arenda ndigoke na mbere niki mundu mugima biu muthuri wa heshima tapetiko akaruta iratu acoka giguo na thutha githaka uguo na guku kirigiti niki ureka. May God forbid. Amen. We shall not be found there. We shall not go there. Sauro ikimwira atiri Sauro akiuga atia tandagurira na roho uria uraguraga arenda mutumia ucio ndagurira riu na roho uria uraguraga undehithirie ngoma ya mundu o wothe ekwa ngomi uria ndiri kugwetera ekwa ngomi. Oh my God ekwa ngomi ni ecokera riu arauga unjukiririe ngoma ya mundu uria ndikwira yani athi kukiririo maithe maria makuite ina githuku itagwo necromancy andu aria maconsultaga the dead twathi kuririra kaburi-ini ga thoguo akamwathi guthie njamburi kuhe thoguo ngatondu thoguo ndekite atia akamwathi gwikate kaburi-ini tondu fanyu ngandekite atia akamwathi gwikate to mamu anyu na kanisa kana ki kurwara ni tukurwara to no nginya tugerio iguru riakira kwa ngomi arauga njukiriria undehithirie ngoma ya mundu o wothe uria ndikugwetera unjohere ngoma to mundu aria makomete ni ngoma ciao cia ngomi icio ikomete njukiriria ngoma emwe ngoma yake yukire igwa yukirete ngoma inene ndio guthinjirwo tondu ngoma cia andu aria mathikitwo tene ni ciokiraga igoka mucii kumugia riu manyitaga mburi makamithinjira ikome riu ciamenyera guka kuria ri citindaga igiukira igikiro inanagio ni guthinje yoka ni imo irio coke gakome kana ekue keri shaitani ashindwe na Mungu asido kabisa. Urio ugukinyambira mutego wa kundutithia muoyo utume ngue ni unduki wakije koguo ni kinane ndatigire maundu mau ngoretwo ndehithite muthuri uyu ehihire urenda ndagure njuragwo
atia nake Saũlũ agĩkĩhĩtĩra harĩ we Saũlũ akĩhĩta harĩ we akĩmwĩra atia akĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova akiuga ũũ akĩmũrũtũra Ngai tũramuoyo atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Jehova tũramuoyo rĩ hatirĩ ihora ona rĩmwe rĩgũgũkora gũtirĩ ũndũ ũgũgũkora nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tondũ ũndũ ũcio gwĩka mũndũ ũcio wa nja akiuga atĩrĩ mũndũ ũcio nja akiuga atĩrĩ ngũkũrehithĩria ũ ũkwenda njũkĩrie ũ agĩkiuga atĩrĩ akiuga atĩa ndehithĩria Samueli njũkĩrithĩria Samueli nũ nĩ ũrĩa wamũitĩrĩirie magu niwe wamũitĩrĩirie maguta niwe kĩhumo gĩa ũthamaki wake koguo nĩ gwĩcoka niwe ithe njũkĩrĩria ngomi nĩndegĩra njũkĩrĩria ngomi na rĩrĩa mũndũ wa nja ũcio onire Samueli na rĩrĩa mũndũ wa nja ũcio onire Samueli tathikĩrĩria o hau rekei ndĩmwĩre Saũlũ marũgamĩte na mũrogi ũyũ mbĩrĩra-inĩ ĩkĩhingũka Samueli agĩcomoka na nderu iria ciake akĩambata ũguo mutumia ũyũ rĩrĩa onire ũrĩa wokĩra nĩ Samueli akĩmenya ũrĩmwe ũyũ nĩ Saũlũ tondũ wa relationship yao Saũlũ na Samueli akiuga atĩa akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene ningĩ mũndũ wa nja ũcio akĩarĩria Saũlũ akiuga atĩrĩ wahenia nĩkĩ akĩrĩ we Saũlũ we githĩ ti Saũlũ tondũ rĩrĩa Samueli okĩrire nĩ amenyire we githĩ ti Saũlũ ũguo nĩ kũndegaga mũthamaki ũcio akĩmwĩra atĩrĩ mũthamaki akĩmwĩra atĩa tiga gwĩtigĩra kaĩ wona kĩ nake mũndũ wa nja ũcio agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ nĩ mũndũ mũkũrũ thiĩ na mbere akĩra Saũlũ atĩrĩ nĩ Ngai nguona ĩkiuma na thĩ nĩ Ngai ndĩrona ĩkiuma na thĩ Ngai we kũgĩtũkĩrĩrio ngoma no nĩ Ngai ndĩrona ĩkiuma na thĩ ũguo ti ngoma ĩrĩa ũkwendaga I'm sorry ithuĩ kũu tũtigũcoka ũgĩthiĩ kwa ngoma thiĩ na mbere kũriumaga Ngai agĩkĩmũria atĩrĩ akĩmũria atĩa ĩhana ta kĩ Ngai ĩyo ĩhana ta kĩ akiuga atĩrĩ nĩ mũndũ mũkũrũ ũrambata ehumbĩte nguo ndaya ũrambata ehumbĩte kanjũ Saũlũ akĩmenya nĩ Samueli tondũ Samueli ndarĩ ngoma ithuĩ tũtiga consult ngoma na andũ arĩa megũkũ mwathi kwa ngoma kũriumĩraga Ngai in Jesus name kutachomoka miungu Mungu aliye hai akĩũrio tondũ Ngai ĩyo ĩhana kĩ nĩ mũndũ mũkũrũ wehumbĩte kanjũ Saũlũ akĩmenya atĩ nĩ Samueli Saũlũ akĩmenya ũcio nĩ Samueli akĩinamĩrĩra gĩturumithio ũthiũ thĩ akĩinamĩrĩra mbere yake agĩturumithio ũthiũ thĩ akĩmũnyihĩria Samueli akĩra Saũlũ atĩrĩ nake Samueli agĩtumũra kanua akĩra Saũlũ atĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũnyarire nĩkĩ gĩatũma ũnjũkĩrie ũkĩndehithia mũrathi kwa ngomi mwena mbara nacio nĩkĩ gĩgũtũma ũnjarire ũranjũkĩria nĩkĩ wĩna order to exhume do you have the order from court tondũ mũndũ arĩkia gũkwena gũthikwo kũmũriũkia kũmũruta hau agĩrũkwo na order ya igoti do you have the order ya kũ-exhume niĩ nyumĩre wathikũria na watho ũrĩkũ rĩu nĩ kũng'ethanĩra Saũlũ na ngomi mũng'ethanĩro ũranyarire nĩkĩ thiĩ na mbere baba ũthuri ũyũ na mĩtũkĩ Saũlũ agĩcokia atĩrĩ atĩa ndĩmũnyarirĩku mũno tathikĩrĩria ndĩmũnyarirĩku mũno nĩ ũndũ Afilisti nĩ mareharĩria mahũrane mbara na niĩ na Ngai nĩ anjehereirie akaga kũnjokeria ũhoro ona hanini na ũndũ wa anabii kana wa iroto nĩkĩo ndĩgĩgwĩtĩte ũmenyithie ũrĩa ngwĩka nĩkĩo ndĩkwago tondũ Ngai thikũ ici ndararia nĩkĩo ndĩ Mwanza Tanzania nĩkĩo ndĩ Mombasa nĩkĩo bagi-inĩ yakwa hena Jini Makata Jini Kinyamkwela Jini Mgongowazi Jini Maimuna nĩ marĩtwa macio cikoragwo na andũ o mũndũ nĩoĩ rĩtwa rĩayo Jini Makata tondũ igũrũ nĩ rĩkirĩte nĩkĩo rĩu ndĩrahoya Maimuna mũndũ ũmwe India araturire mũhianano wa Trump kũinamĩrĩra kũhoya crash arakua na nĩrambĩte kwĩhinga nĩ ũndũ waguo na arakua about 2 weeks ago Ngai ndarĩ itherũ akĩmwĩra nĩ ũndũ Ngai nĩ akirĩte nĩkĩo ndĩ haha Ngai akira when heaven is silent please shut up be silent wait upon him tondũ we gũkira akirĩte no arakua ona Afilisti makĩrehe indo cia mbara no aro ona makĩbanga ibarũ no aro no hotani nĩ wao tiga kũmathaithĩra moragwo nĩ ake mathira nĩ ake
tathina mbere igura gukuhana ne koru Samueli agikiuga ati reke ngura maundu ni mathuka ne kuoma Samueli akiuga atia nie ukihoya uhoro niki urakihoya uhoro niki nie Jehova agigutigite agakweherera agikora iguru ni ikirure uroka kwi ngomi gweka atia kagia muku nawe Ngai akirira muku naguo nawe ni maria wikite ni wakioka kuthumbura niki uroka kunjuria ki uranjukiria niki na ni iguru rigukireire ona mangine wewe hingicite ona mangine confusion ciaku ona mangine wewe rehereire na mangine ma kawaida na mangine kunene hiorana na hieti manene oguo Jehova ni gwika ekite o ta uria oigire na kanua gakwa Jehova ni gwika ekite uria oigire na kanua gakwa ninge Jehova ni agutunyite uthamaki ume moko-ini maku na Jehova ni agutunyite uthamaki ume moko-ini maku tondu rindira werirwo kanine Agogi no kanine nyamu ciothe na watigirie koguo Ngai ni agutunyite uthamaki akaunengera neighbor akauhe mundu ungi wa kwanyu na ni Daudi akaunengera no kuu kwanyu tondu mwana ndukora kiano gitiuraga ni wira uyu ndutaga ungikaga kugayo ni inyue hunjagerie ciana ciakwa ni ukoyo ni andu aria manjiguaga TV-ini tondu kiano kiaga kuoyo ni mwana ucio ciaritwo ni mundu kioyagwo ni muhiriga kingega kuoyo ni muhiriga kioyagwo ni mundu muhituku wa itura ucio niguo witagwo mugui utari mundu uguikeirio kwa mugui ikagio rera-ini no karatha mundu utegutaritwo ni orarathwo so weroraga maundu maria me hakuhi uthamaki ni muthiu na mundu wa kwanyu thina mbere ni undu we ndoiguire uge wa Jehova tondu we ndoiguire uge wa Jehova na ndoigana kureka Amaleki manyarirwo ni marakara make na ni wagiririe Amaleki manyarirwo ni marakara make maria amarakarire ni wagiririe undu ucio niguo utumite Jehova agwike undu uyu umuthi nikio agitumite Jehova agwike undu uyu umuthi yena mbere ona ningire Jehova ni akarekereria Aisraeli onao amaneane guoko-ini kwa Afilisti me hamwe nawe na rucio we mwene wewe ikiriria judgment rucio Jehova ni undu woguo ni akaneana nginya Aisraeli na we mwene moko-ini ma Afilisti na rucio atiri we ateo we mwene mwena ario aku we mwene ukire kunjukiria mwena ario aku mugakorwo mwe hamwe na mugakorwo hamwe nani ngomi-ini nikio nguria wecokera nduguka ni mugoka wecokera nduguka wecokera no uguthie alala usimwani coka hau ringi ona ningire Jehova ni akarekereria Aisraeli onao amaneane guoko-ini kwa Afilisti me hamwe nawe na rucio we mwene mwena ario aku mugakorwo mwe hamwe nanie eguteithikaga we na ciana ciaku nona haha ndokira twakorwo tukometere inyuĩ getha tukionanage kaingĩ tondu wonania nĩwonania nĩ ũrenda tũteretangage rĩ na handũ o ndathi kũhurio nĩ gatoro ũkanjĩta rĩ o ngĩthi kũhurio nĩ gatoro ũkanjũkĩria rĩ ũkatũikare kũ handũ ha ũthumbũrage wona kaũndũ ũkanjũkĩria rĩ o ndathi kũnyitwo nĩ gatoro ũkĩra baba rĩ ũkarĩ guo tondũ niĩ ndiũka na kũu rĩ na nĩ ũroneka nĩ ũrecokera nĩ ũregire gũthiĩ na mbere rĩ ũka come baby come you are walking to the grave by yourselves. Nina murathi ko kiro magongona niago uratembea kaburini we hano muguruki ura watuire tuburini rucio tugakorwo nawe umuthi njukire gukwira atiriri korwo Saul ni athomete Habakuku 3:17 ni angiakorete ou tona korwo kiugo gutire kindu Ngai no Ngai ona korwo mugunda gutire kindu tarugama na maguru maku ngwire undu ucio rugamite just stand up just stand up just stand up just stand up Ngai aromuhonokia hari premature deaths Ngai aromuhonokia hari premature deaths ona korwo iguru ni riakira thank you no ndo acio mararuta mbegu ciao even if the heaven might be silent on you Ngai no Ngai korwo Saul
ni amenyete ati ona kwa mugunda gutire thabibu ngai ni ngai ndangiakuire prematurely. Can I tell you, rocio rorongi Saul ari mukuo na agituma gukua mundu wetagwo Jonathan. Okay, Pastor Sir, just come for me. Just come for me. Oh, silly. I can face tomorrow because he all fear is gone because I know he holds my future and life is worth the living just because he Mwathani rathima andu aya makinyerie wega waku mariukirie kirigiriro matigakue hindi rio makiriire. Yes, Lord. Gukira gwaku hari aria ukiriire reke kugia na kiguni gia kumekira hinya na kumatua oira. Yes. Uri okario uhoro waguo rucio matue aruti a oira a rucio matue eira ehoke kwera makomeriria kumbura Mwathani maumburaga na Mwathani matari na guoya momeririe tare amari mbere mahonokie kuri roho wa gikuo na muthiro ndukareke makue matakinyiririe hindira kuyukio ni itu ni undu wa wega waku na utugi waku marathime Ngai no maiguagire tha mareithie no mamenyerere mainuka mari urithio-ini waku riu na wa roho mutheru magitire maguru mao matikagondoke magitire kuri ndiro ona marima magitire kuri mahiga ona ithuke ndukareke mahinduke ndukareke matindiruke ndukareke mauneke ndukareke morwo ni hinya ndukareke mahunduke ndukareke macoke na thutha meonithie tondu ni umarorete ari ogereirie mahegerio-ini maritu marihe aria wiroreire magigwetha mbere na thutha na mwena na matikuone aria magwethete kanitha-ini na ngurunga cia ihoero aria magwethete na icunjĩ cia 10 na mihothi na matikuone makinyerie riu wega waku mathambio marute mahana thahabu makinyerie riu Ngai witu tondu ni uri tha ndukareke morwo ni hinya magacarie kirira kwago matigakue hinda ritari kinyuta Saul marithio no mamenyerere kwenda-ini gwaku Ngai ithe na kwa Mũriũ na kwa Roho Mutheru. Amen. Ngai amen. Amen.